ici iratwira gutire ciugo Gavana Johnson Sakaja atha na mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino matetanĩte ciĩ mũhuro wa riũa. Mũthikĩrĩrie ciugo icio tũtingĩhota gũcigweta rũcinĩ rũrũ, ona nĩ ciugo itangĩandĩkĩka, nĩ ciugo cia ũrathoni. Sakaja na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino mararumanĩra kũrĩa rũrenda-inĩ rwa X kana Twitter. Ciambĩrĩirie haha kũrĩ tarĩki 20 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Gavana Johnson Sakaja arĩrire maithori kĩng'ang'a-inĩ mbere ya William Ruto mũtongoria wa bũrũri na ageni angĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Roysambu. Rĩarĩ igongona rĩa kũrugũria mwako wa riko rĩrĩa rĩrĩhũthagĩrwo kũrugĩra ciana cia mathukuru ma mũthingi irio cia kũrĩa o mũthenya, mũbango ũrĩa ũbatithĩtio rĩtwa rĩretwo Dishi na County. Gavana Sakaja thutha wa andũ gũkorwo magĩtheremia mbica ciake akĩrĩra nĩeyumĩririe na agĩtetera akiuga nĩaiguaga kĩũndũ ngoro-inĩ ona naririkana mĩtangĩko ya ciana ithiaga thukuru itarĩte. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩrongoreirie kũhe ciana makĩria ma 250,000 nĩ kuota ya mirioni irio cia o mũthenya na kũrakwo mariko 10 marĩa marĩrugagĩrwo irio igacoka igatwarwo mathukuru-inĩ mothe ma mũthingi. No mũbango ũyũ nĩwambĩrĩirie kũgĩa na kĩhĩngĩca tondũ harĩ thukuru wĩtagwo Tumaini Primary kũrĩa kũrerĩkana kũrarĩ na mũbango wa gũtwarĩra ciana irio no cietereirwo mũno ciana itinarĩa. Abitha ũrĩa rũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo thukuru-inĩ kana thĩinĩ wa thirikari, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari na Nairobi etagwo Susan Silantoi nĩarateteire mũbango ũyũ akiuga no marathiĩ na mbere kũharĩrĩria. Ngathĩti ĩno nĩtarĩirie ĩkoiga kũrĩ na ciana 80,000 cia mathukuru ma natharĩ kana ECD iria citanyĩtwo gũkorwo ikĩgunĩka na mũbango ũyũ hamwe na mathukuru marĩa mangĩ marĩ kuo. No kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olympic mwena wa Kĩbĩra nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirie, na thirikari ya Gavana Sakaja ĩroiga mũbango ũyũ nĩ ũteti ũrahũrwo ndakora. MCA wa wodi ya Kayole etagwo Jeremiah Themedo aroiga kũrĩ na andũ metagwo cartels arĩa makorirwo magĩthũkia mĩtaratara ya kũheana tender kũrĩa City Hall nĩkuo wabici ya Gavana ĩkoragwo na nĩmarenda gũthoga mĩbango ya ũthii wa na mbere ya Gavana Sakaja. Sakaja nĩarandĩkĩte mũtambo-inĩ wa Twitter akĩmenereria mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino mũthenya wa iyo, aroiga kũrarĩ mũcemanio ũrathiaga na mbere mũkawa-inĩ ũmwe ũretagwo Asmara atĩ marabanga gũthiĩ gwĩkĩra irio thumu nĩguo citwarĩrwo ciana. Aroiga nĩ ũteti wa ithurano cia 2027.